Mwiroreri wa Mount Kenya Digital TV ngwenda gukunyita ugeni muthenya wa umuthi na umuthi tu kaunti-ini ya Nairobi mwena wa Mukuru kwa Ruben haria turoka kuhingura nduka cia affordable housing haria ici ni nyumba iria cia thirikari marahe a Kenya aria matarehota ona aria marikitie kwihota ni marorio moke ma register thiini wa housing ya affordable housing niguo magie na nyumba njega kundu gutheru kundu kwina security na kundu kwina indo ciothe urabatara mwena uyu haha mareta ni me estate tondu kuria maumite guku slums cia Mukuru kwa Ruben na ku ukiringithania na guku kuria mari ni murona kwina rami kwina indo ciothe kwina mai thitima na maingira nyumba marakora mena itanda mena metha mena ite mena thitima mai kioro ki thiini na othe aria turikitie kwaria nao marauga niguo marenda bururi uyu witu uthie na mbere riria murateithia andu aria me guku thi magathi kundu kwa iguru kiu nikio marenda muno na ni marikitie kuga the president is working na ndioi kana we kuria uri ni urona kana president ni araruta wira mwega kana urona atia tondu ona thaici kwina andu thaici marathie na mbere na kuregister na kwina phase 2 iguthie kuhingurwo before the end of 2025 koguo ona korwo nduri ra register uthie haria Boma Yangu ni ukuregister nginya hena the link ya guthie niguo uregister ni ngumiandika haha the code uthie uregister hau niguo no ukorwo niwe ugukorwo the next owner of a new studio room na studio room ino ni nene muno earlier for the past 6 months ni ndokire 6 months ago guku ngimonia uria nyumba ihana angikorwo nduraririkana video irio haha Mount Kenya Digital TV uthie hau wone uria nyumba ihana nitwaritie na mutumia o uria twakoranire nake mundu wa mbere gukorwo own affordable housing bururi mugima na nitwarikia kwaraniria nake o ringi na atwira nyumba ici ti cia maheni ndaingatirwo tuko muthenya ucio twauma ni arikitie gukorwo guku na ndaingira nyumba yake na ndona indo iria ciothe aheirwo cirio kuo na citire ciroyo uria andu angi marathie na mbere na kuga haha mtandao-ini nenda-ini marathie na mbere na kuga ati andu ni kuingatwo maraingatwo. They are saying that this deal is too good to be true, but honestly it is the truth.